ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Ni etago Michael Jega kuria gwitu mwe mutumaji ta Jega buyo muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma. Rucini rwa muthi ni muthenya wa Mbanjeti tugukorwo tugithathaura maundu maria maragithie na mbere kuria bunge na ndiki aito amohoro manyagete kundu guothe bururi uyu wa ruma makienda gukorwo makiaraniria na andu hindi ya budget ya githomo na thutha wa budget yarikia guthomo tukienda kumenya uria gugiikarite twambe toyithie imwe kwa imwe nginya mwena wa cikaro-ini cia bunge kuria nake mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Wadia Masi Wadia abikite kabi ageterire ukimenya ni atia gwithi na mbere muthenya wa umuthi rucini rwega Masi gakiona mihango igithie na mbere thutha waku andu ni marokire hihi ni matanya mariko twina mo muthenya wa umuthi na ndikani ukiaranirie na andu eri atatu matwire maiciria mao na matanya mao ni mariko Wadia. Kiroko kiega Mike Jega na mwiroreri wa Inoro TV na gutakiri gaja turakwamukira imwe kwa imwe kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi na muthenya wa umuthi ni muthenya uria maitho mothe merekeirio bunge-ini ino ya bururi ni amu umuthi niguo muthenya uria budget igukorwo ikithomo ni minister wa kigina uria ni John Mbadi na koguo tukiambiriria muthenya wa umuthi tugukorwo ni maundu maingi muno megukorwo thiini wa bunge no berenda ya Mike no nyende gugutwara o bamwe na mwirori wa Inoro TV o gugitariria maria me thiini wa bunge kiroko giki kia umuthi ni tondu ni twambiriria tene na budget ikuthomo thaa 8:30 na koguo kiroko kia umuthi ndabara undu wa mwanya ni ati ugitiri ni ugacirithetio thiini na nja wa bunge niguo gugitigirira ati riria mutaratara uyu mugima ugukorwo ukiambiriria thaa 8:30 wona ciebanda ni ati gutigukorwo na maundu magugikorwo gukithogotha thayo kana undu wothe koguo ugitiri ni mugacirithio thiini na nja wa bunge na koguo ibinda-ini oriothe kuambiriria mathaa ma miarabo kuambiriria thaa thita barabara ya bunge ni gukorwo ikibingo no gitiri ugikorwo ukigacirithio ona makiria ni amu otoguo rona ni ati maobitha a borithi amaguru maobitha ma barathi ona aria magikoragwo na rori cia mai ma mwithwa turakimona maigito thiini waja kana ja ya bunge na barabara iria ithiururukeirie bunge ya bururi na koguo Mike muthenya wa umuthi otoguo ngugikwirite ni muthenya uria budget iragikorwo kirigiro gukorwo kithomo na toria turakimenya kana uria twirigireire ni ati budget ya mwaka uyu ni budget ya trilioni 4.8 na koguo ogutariria banini tu akiragi gikoragwo gikithii na mbere muthenya wa umuthi ni ati umuthi ukoragwo muthenya wa thirikari kwarira mitaratara kana uria ibangite ugukorwo ikibuthira kigina na koguo thirikari ikibanga ni ta uria mundu akienda kuthie thabari akoragwo ebariirie ni ndirathie thabari na thabari no irabatara mbeca ciganona na ikibataraga mbeca ciganona gukorwo ngikona nona na koguo o gukibeana uria muthenya wa umuthi budget tondu rimwe andu ni magikoragwo magitukaniro kana muthenya wa kuthoma budget na muthenya wa watho wa kigina ni uriku koguo umuthi ukoragwo muthenya wa kuthoma budget uria thirikari itanyite gukorwo ikibuthira mbeca na itanyite gukorwo ikibe bunge itiganite mbeca itiganite kana kigina gya gukibuthika mwaka ucio wa kigina na koguo Mike muthenya wa
muthi mare turakikorwo tukirigirira ni ati ni tukwirigirira tukorwo tukiigua uria bonge itiganite igugikorwo ikigairo besa rubonge rwa kithomo rubonge rwa urimi rubonge rwa maundu muthi wa nambere rubonge rwa ugitiri ondumwe na bonge ciabata ta rubonge rwa watho bunge na rubonge ona rwo cirithania rubonge rwa executive kana ni maundu maria makonainie na thirikari na kwoguo muthenya wa muthi maya ni maundu maria tugukorwo tukirigirira magikorwo makithi na mbere na Mike umuthi ndikire wika ndina muruna wakwa George Mwangi wa Maina. Karibu sana Maina Mwangi. Na koguo umuthi no nyende ugikorwo gitutariria atiriri mama maundu maria tukirigireire wona ciebanda mathaa ma miarabo thaa 8:30 riria John Badi 8:9 tuge bau riria minister wa kigina gukorwo akiingira ni mama maundu mariku twirigireire na muingi ukorwo kirigirira atia. Gatho cia mwanya wa Diana no gakumenyithia mwiroreri wa Inoro TV ati tugukorwo umuthi tugikurehera umemerekia wa imwe kwa imwe tugikurehera maundu uria marathie na mbere cikaro-ini cia ministry ya kigina hamwe na cikaro-ini ici cia bunge. Minister wa kigina John Badi agioka gutemaniria muingi budget iria igukorwo igitereba thirikari na iria igukorwo igitereba mihango itiganite mwaka-ini uyu wa 2026 na mwaka wa 2027 na no wega wadie tugaikara tukimenyithagia mwiroreri ati budget ino iretwo ya mwaka wa 2026 tondu budget iria twathomeirwo mwaka muthiru iroka guthira mweri uyu wetandatu niguo turike mwaka ungi wa thirikari uria wambagiriria mweri wa mugwanja. Koguo budget iria tuguthomerwo ikambia kuruta wira tariki 1 mweri wa mugwanja mwaka uyu ithie nginya tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka ukite na budget iyo iri ya trilioni 4.8 uguo utariirie ni ongererekete hanini gukiringithanio na budget iria twathomeirwo mwaka muhetuku na makiri ya ciringi kindu bilioni 33 kana uria gwatanyitwo ati budget ya mwaka uyu ndigukira bilioni trilioni 4.6 no ni turona ni ikirukitie na igathie na iguru muno na ni wega wadia tugaikara tukimenyithagia mwiroreri ati kamiti ya budget ya guku bunge ni rarikiria gutemania report yayo ya budget na bunge marametikira uria ihana tondu ministry ya kigina niyo yukaga na mendekithia maya ma budget magacoka makarehwo bunge-ini. Ministry itiganite igoka mbere ya kamiti ya budget igatariria kana kigina kiria mathukiirwo ni kiiganite kana gitiganite kana hii ni marenda mongererwo kuringana na kiria ministry na honge itiganite cia thirikari ibangite. Koguo report iria iratemanirio ni kamiti iyo ya bunge igi budget niyo igukorwo igitereba tondu kiria ki budget ni no thaici ni mendekithia no rukiria abunge mararikiria kuhetukia no kiria giguthomwo ni minister John Badi nikio gigukorwo gikia muthia tondu taru ni twiritwo hihi ugima wa mwiri ni ugairwo bilioni kindu makiria ya 70 no itohota kuigua oka auga ni ciainga ikuru ni ciathie thi hanini kana ni ciongerereka hanini tondu nturonire kamiti iyo ya budget ya bunge igiikurukia kana igicerehura mbeca iria irahetwo honge itiganite na igacerehura mbeca kuma honge imwe na ikongerera honge itiganite. Koguo ni tugukorwo tukirora atiriri kuringana na mendekithia ma ministry ya kigina ni ministry iriku ciongereirwo na ni ministry iriku inyihanyihiirio kigina. No wa mwanya wa Dia ni wega tugaikara tukiririkanagia eroreri a Inoro TV ati kigina kinene kia budget ino ya trilioni 4.8 kirahuthika mahuthiro-ini ma o muthenya maria ni mahuthiro ma kiwabici kuriha mishara ya aruti a wira na ukarora mbeca iria igairwo uthii wa nambere ukona ni kindu ciringi bilioni 800 no mahuthiro ni makiria ma trilioni 2.6. Koguo ukona tene tuiguaga budget irathondekerwo Wanjiku budget irathondekerwo muingi no matuko maya turona ni ta budget makiria irathondekerwo thirikari uria thirikari ikuriha mishara uria thirikari kuriha maroni tondu tariu ungirora marihi ma njoherera maria thirikari igukorwo ikiriha kuma budget ino ni makiri ya trilioni 1.1 no cio ti thiri
nĩ marĩhi ma njoherera ma thirĩ. Koguo ũkona ona budget ĩgĩthomagwo yes nĩ gũthomwo no maũndũ marĩa marathiĩ gũkinyĩra mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ kĩa ũthii wa na mbere ũkona ti kĩnene makĩria ya ũrĩa kĩrĩa kĩrahũthĩka gũtereba mĩhang'o ĩngĩ na maũndũ mangĩ ũrĩa gĩkĩnene. Koguo macio no maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩeterera Wadia, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ harĩa nja wa ministry ya kĩgĩna tukione John Mbadi akioya kamondo karia ka budget ũguo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehera mũingĩ riboti nginyanĩru cia ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ thĩinĩ nja wa cikaro cia mbunge hamwe na ministry nene ya kĩgĩna. Ningĩ ambunge nĩ megũkorwo magĩũka kuheana mawoni mao, hihi maũndũ marĩa megũkorwo magĩtanya mbere na thutha wa budget gũthomwo, na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ cikaro cia mbunge Wadia. GM tugwetaga GM George Maina, GM tukitarĩria tarĩu nĩ ũgũtarĩirie kamĩtĩ ya kĩgĩna ũrĩa koretwo ĩkĩamũkĩra ona mawoni ma mũingĩ. Nĩ turonire thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno makiũngania mawoni ma abũri a biathara, endia mĩtumba, andũ a wonjoria, manufacturers na andũ matiganĩte, na rĩrĩa marabeana kama woni tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kamĩtĩ icio nĩ ũronaga aingĩ makiuga tũrenda ona budget mũkĩthomaga maũndũ maya tũgakorwo tũkĩrutĩrwo igoti rĩigana ũna. Ndiũĩ kana kũringana nawe na woni waku George no wone kana maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩconsider kana makĩingĩrio kana nĩ marĩingĩrio thĩinĩ wa budget. O ta ũguo kũgwetete budget ĩkoragwo nĩ ta ĩrathomerwo, ĩkoragwo ya mwananchi, no ũrĩa tuonaga gwakinya nĩ kũthoma ĩkoragwo maũndũ megiĩ thirikari. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ta mũingĩ kana Wanjikũ egũkorwo akĩiganĩra nĩ mawoni marĩa arakorirwo akĩruta. Wadia toguo watarĩria honge itiganĩte nĩ irarĩ mbere ya kamĩtĩ, kũrarĩ na kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge. Kwĩna ĩrĩa ya budget ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Alego Usoga Samatandi, na ĩyo ĩngĩ ya kĩgĩna ĩrĩa itongoragio nĩ mũmbunge wa Molo Kimani Kuria, na mũingĩ na honge itiganĩte irĩ cia thirikari, irĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na ikundi itiganĩte cia mũingĩ nĩ irekinyirie mbere ya kamĩtĩ icio cierĩ kũheana mawoni matiganĩte, hihi maũndũ marĩa mangĩenda budget-inĩ, maũndũ marĩa mangĩenda marorwo either meherio mendekithia-inĩ marĩa marakinyĩtio mbunge-inĩ, kana maũndũ marĩa matararĩ ho rĩ mongererwo. Na rĩrĩa ndĩraroraga riboti ya kamĩtĩ, makĩria ya kamĩtĩ ya budget, nĩ maraugire atĩ makĩria ya stakeholders matiganĩte arĩa marathire kũheana mawoni matiganĩte maratarĩirie atĩ mawoni ma anyiti itemi matiganĩte nĩ mathingatĩtwo riboti-inĩ yao, na mendekithia ma mũingĩ kana marĩa moetwo nĩ kamĩtĩ ya budget macokaga magakinyio kwĩ ministry ya kĩgĩna. Koguo nĩ ambunge mamũkĩre mawoni kana ambunge mamũkĩre mendekithia macio macoke makinyĩrio ministry ya kĩgĩna, nĩguo ministry ya kĩgĩna yone atĩrĩrĩ mawoni maya ũrĩa maraheanirwo nĩ mũingĩ rĩ tũkũmathingata na njĩra ĩno rĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkuoya rĩrĩ kana nĩ tũkũrekia rĩrĩ. No wa mwanya Wadia budget-inĩ he kĩndũ gĩtagwo public participation project. Mũingĩ woka waheana mawoni mao kwĩ project itiganĩte iria mendekithagia. Project ici rĩ ingĩkinyanĩrio rĩ no tũteithĩke nĩ ũndũ wa no. Koguo nĩ tũgweterera tuone mawoni marĩa maraheanirwo nĩ anyiti itemi matiganĩte nĩ marĩkũ mathingatĩtwo na nĩ marĩkũ matarĩ marathingate. Nĩ tũraiguĩte kwĩna igoti rĩa 25% kana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ thimũ iria ciothe iroka gũkũ bũrũri-inĩ, na minister wa kĩgĩna John Mbadi arakorirwo agĩtarĩria atĩ rĩu ti igoti rĩerũ, arauga atĩ nĩ magoti matiganĩte maraturanĩirwo mararehwo igoti-inĩ rĩmwe, na ũndũ ũcio ũrerĩkana atĩ wahota kũrehe thogora wa igũrũ harĩ ũgũri wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ na indo itiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona kana rĩendekithia rĩu rĩrĩ oho thengia wa gũkorwo rĩrĩ mũtaratara-inĩ wa watho twĩtaga finance bill, tondũ tũgĩkorwo tũgĩtarĩrio atĩ budget yoka gũthomwo Wadia, tuoka gũthomerwo budget tũtikoragwo na mbeca icio, tũkoragwo tũgĩtanya atĩrĩrĩ budget ĩno twathomerwo rĩ tũgũkorwo tũkĩũngania igoti rĩigana ũũ, tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ũteithio wĩigana ũũ,
na nayo finance bill re igukorwo gututeithiriria kungania mbeca cigano. Taru thirikari kana ministry ya kigina itanyite kungania igoti ria trilioni 3.6 riu nirio igoti riria ritanyitwo kunganio na ihoro riria ri budget-ini nario ri tukauga atiriri nituguthie kuoya gathiri kaiganona koguo tukona hakuhi trilioni 1.1 ya thiri uria tukuoya tondu bengi cia guku bururi-ini ni igutukombithia makiria ya bilioni 900 na thiri uria tugukomba nja wa bururi ni makiria ya bilioni 100 koguo mahoro macio magukorwo magithingwo ni mbeca iria tugukorwo tugikomba no wacoka waringithania mbeca iria turauga tukuhuthira na iria tukungania rimwe wadio kona turabangira irabu riu niraga kuingirana koguo nitugukorwo tukiona atiriri maundu maria muingi uraugire meherio na maundu maria muingi uraugire magathikwo haria budget-ini ri kana finance bill ri mendekithia maria marahenio go committee icio igiri ri nitugukorwo tugithikiriria tuigue ni mariko marathingatirwo na ni mariko matanathingatwo Ngatho cia mwanya Mwangi wa Maina na koguo umuthi Njenga oguo tugugutariirie ni ati tugukorwo tugikube mutaratara mugima wa uria muthenya wa umuthi ugukorwo ukithie na mbere kwambiriria mathaa-ini maya ma kiroko o nginya sire bada mathaa ma thaa 8 thaa 9 bau uguo riria budget ino igukorwo ikithomwo ni minister wa kigina John Mbadi na koguo Mike no gukwirira ati we na mwirori wa Inoro TV tukuthie na mbere na gugutamburukiria maundu mothe maria megukorwo makeumiria ja na thiini wa bunge niguo gugitigirira ati gutire na undu omwe wage kubetukana kumenyekana ona mendekithia maria uragikibianite na kana maundu maria uragitanya makorwo makithomo thiini wa budget ni megukorwo makithomo na thiini wa kana besa iriora onawe ugitanya thiini wa bonge itiganite ni igukorwo ikibeo bonge itiganite kuringana na mendekithia ma thirikari ibinda-ini riri njoki mwaro kuri we Mike Njenga na mwirori wa Inoro TV uthie na mbere na kwirorera Inoro TV. Ngatho nyingi muno Masi Wadia mwena mundu gwitwo GM ni wira mwega muno mwako mukiruta mwena ucio ngigukorwo tu o mukitariria eroreri aitu ni maundu mariku kuma mwena uria muri megukorwo magitanywo muthenya wa umuthi riria nake mundu gwitwo minister John Mbadi agukorwo agitemania budget thiini wa cikaro cia bunge no tukorwo tugiaraniria na andiki angi aitu a mohoro aria tumanya agite handu hothe bururi o waruma ni tuko tukiaraniria nao makoma magitwira ni atia kuragithie na mbere meneria mari na ithuĩ gũkũ studio tuko tugithathaura na tukienda kumenya niki giki kithiini wa budget ino ni atio mwirore witu agirwo ni gukorwo akihoka ni gukorwo agikeigua miaraho ya umuthi twina muthuriti James Mungai karibu sana. Asante sana Mr. Njenga muno na karibu sana thiini wa tabarira yake muri nigo asante sana geithie roreri Mr. Njenga nigo da kugeithia my fellow taxpayers na my fellow survivors au Kenya tondu wa meta survivors tondu ru haria tugikinyite ni ithu turakirwo tukorwo tukigatha musifi tondu maundu matikiri mega kwa maritwa njitagwo James Mungai na ndi mu Kenya na murihi wa igoti wa bururi uyu nyumite kuria Kiambu County itura rigwitwo Kiamba constituency kuria Rwaka ndi mukeni muno no makiria muno muthenya umuthi wina ihoru rinene muno ti mithenya teri eki ndakorwo ngikamathabu mako uguo kuringana na uguo ndaikorwo ngigithikiriria haria ndikiuĩ kana nukui na thire wigana atia budget itu ni twakigwo tukirorera ikinya kindu 4.8 trillion to be on precise dollar iroka 4.78 trillion. Yes. Ugika mathabu na namba ya Kenya aria makiriho tukiuga approximately tu ya Kenya 55 million as per now. Wagika mathabu mau gakiona wina gathiri gakigana kindu 236,000 ngiri magana meri o mundu ma 36 ndikiuĩ kwanyu mukirigana niguo thiri uria o mundu enaguo mugongo aspo muthi uyo ti ndumiriri ya wikena gwitu ndagika mathabu turi andu atano akiona tukiri na thiri wa kindu 1.2 icio ti mbeca tungikiona riu ni muthenya tutangikiuga ni muthenya mwega tondu thiri uyu urathi ukiongagirikana ni wakiigua bado budget iyo
ni rakenda ifando kuna deficit yo marakiuga 1.1 na ni budget ya mbere ria matarakihota ku disclose ni deficit thini wa deficit ihoro thini wa rigi ihoro hene ngiona meka mathabu mao hena bilioni 32 mataramenya uguo cigukorwo cikiihurio koguo ni haria tugukorwo tukigatha Mũcibi na again o tugithi na mbere ni budget ria ya mbere gukorwo igithomwo muthamaki wa bururi atakiri oguku riu no turakiona priority ya maundu maria makihana no ni tugukiyumia tondu tutikiri na bururi ungi ni bururi witu ria tukiendete wa Kenya na noguo tugukirutirira na tugukihoya haria tugukorwo ona igoti ritu rikorwo rikihota gu sustain tondu gukiona handu hena irima ya 1.1 na no nyende andu makorwo makimenya 1.1 trillion ni takuga atia county citu rita riri ni ndira cirakihoa allocation ya kindu 450 to 490 billion ukugo ne gukiuga thiri ria twinaguo 1.1 trillion ni kuga ni kindu tungihota gukorwo county citu cirugamirirwo miaka 3 kugo ni irima ritari na menye twina county 47 kugo ni thiri uria twinaguo kugo trillion imwe ni kuga ni undu wa tungirani county citu miaka 3 financial year utare mwaka uyu next year no ciongi counties cigithie wega kuguo ni hinda riritu muno no na ithui ni gukiuga muthenya wa mweri kenda twi office ya mwananchi the citizen office ona ithui no twakire na budget itu iria matanya ma mwananchi uria gikorwo akihoya tondu gukigwa maundu ta mau mwananchi no akenda maundu maigana na makorwo makiregerio report iria iriga gukionanio out of signatory countries iria masainite UN mafururi 195 Kenya irankitwo globally 39th poorest country gaicoka report iyo gaicoka igakiuga Kenya ni the 66th largest budget economy in the world koguo ni gukiona tukiri na mahuthu tuna budget iria nene out of 195 UN signatory countries twi namba 66 andu aria mena budget iria nene bururi wothe na tukakiranko twi 39 the poorest country iyo tibisa njega ikorwo ikionania uguo na East Africa ni twi na budget iria nene makiria moguo o budget iria iragikorwo igithio githomo umuthi Kenya ndigwiciria twi na bara Ministry of Defense niyo allocated to budget iria nene ya about 566 billion iria koretwe kiongerereka kahinda kau ka miaka ina to a tune of 250 desiragia ni education na 784 billion education no ikoragwo ikiria nene no kuringana na andu ministry ikoretwo ina increase ya allocation nene o mwaka ni Ministry ya Defense ikoretwo to a tune of 250 billion kahinda kau ka miaka iwe na tugikoretwo tugithie riu ni gukionania fururi na tutikire na bara ona mafururi maria makire na bara guku ta kundu ta Ethiopia magifinance ndigikinyite hau kuguo ni priorities citu tungikorwo ta fururi tondu fururi wa Kenya ni fururi urahota kurogota revenue ndwina thina wa kurogota revenue apart from marima manini maria tukiragwo ni tuhe bilioni iria cikiuraga o muthenya no thina munene wa fururi uyu witu Mr Jenga ni thina wa gukorwo tugika expenditure priority citu iria ciki katiba itu ni koragwo heanite maundu maria bururi yagu gukorwo igi prioritize under article 2.3 igakiuga hena maundu ta ma githomo ma health affordable health social protection maundu mau ni mo thirikari ikoretwo igi prioritize na igakiuga national interest yagu gukorwo ni andu ati budget igithomwo fururi maundu mu nimo magirwo makorwo makiheo kigina kipaumbele no ihinda riri ati maundu maria marakorwo makiheo kipaumbele turamba kurogota igoti twambetie kuri hathire ukona thiri witu no roya allocation iria nene ya turakirwo ni 1.1 wikirora maundu maya mangi maria twagukorwo me priority ta muguturuga githomo kina about 1 billion twina agriculture twina health twina social protection strahota gukorwo cigikinya kiundu kiu no mathire maria twina mo nimo number 1 priority wakiona nginya priorities itu na katiba itu ria yugite okoro kiga a Kenya mbere ni tuhotetwo kuremwa hau kuguo
Ndigukiuga nĩ muthenya mwega muno, nĩ muthenya wĩna ihoru muno. Ta njokia thutha tu o hanini no uga inyuĩ mwĩta the citizen office. Yes. Na inyuĩ nĩ mũrokĩte nĩ mũrakamĩte up na budget yanyu. Yes. Ta tutware tu thĩinĩ wa budget yanyu vis-a-vis budget ĩno twĩnayo ya 4.78 trillion. Budget itu irakoragwo nayo gĩthoma about to 3.8 trillion. Tukirorete revenue collection itu annually 4.3 trillion. Na tugakiuga tuna projection ya igoti tugikorwo tuna projection ya igoti about 3.8 trillion. Tukirorete uguo tugakiona hakorwo na deficit under Public Finance Act ni kiugite thirĩ ndũgũkorwo ũgĩkĩra 3% ya GDP ya bũrũri wanyu. Tugakiona ni kindu milioni 593 niyo yagwĩkorwo a deficit itu tukikoembete roni domestic guku kindu milioni 400 na haikorwo na deficit ya foreign loans ya about 116 billion. Tugakihota tugifil no riu tugakiuga ta na inchi priority rio ta budget itu tugakiuga priority ria nene ikorwo budget allocation nene ikorwo igitwarwo urimi-ini iyo ingĩ nayo ikorwo igitwarwo githomo-ini, health na social protection. Tugacoka tugaheana proposal itu tugakiuga kuria tungikorwo tugitrim maundu maya otugo tuga priority ndaigua haria mundu gwitwo GM akiuga na no ndona na ngathĩti itu ikiuga the people's budget versus bandi. Tugakiuga otugo ndirauga katiba yugite priority ya gukorwo ya Kenya. Tugakiuga no budget ino turakiona priority ni executive na parliament na judiciary. Tuga propose no twende tukorwo twina budget cut allocation area nene tuonete ni ofisi ya muthamaki wa bũrũri na ni ofisi hekete gitiona ni ofisi ya gukorwo ikiheo kigina kiagirire tondu ni muthamaki wa bũrũri na akiri na maundu make maria marakira ni ma bũrũri no kwi threshold ire tagirwo korwo ikon tuonete ofisi yo ni ukoretwe kiarukitwo mbeca 17 billion. Yes, 17 billion from an increase of 7.9 billion from the previous financial year kana previous regime financial year 2022-2023 mogerwo bilioni 10. Yes. No nyende ukione bilioni 10 bisa yayo umuthi tugukorwo tugipainti milioni ihana atia. He mundu uratwandikire ira aratwira bilioni 10 icio cia allocatetwo. Yes. Ungehemo Kenya o divide na 58 million Kenyans. Yes. Omuru no aringo ciringi 300. Yes. Agithiaga eni kuguo riu ni bisa muthu ni gwenda tukorwo tugipainting etha mwananchi ahote ku understand ni hakorwo na gap nene iria mwananchi ndahota kumenya budget ino irathomwo iramini atia kuriwe. Uguo twakiuga budget itu ya mwananchi ni ragi proposaga hakorwo na presidential budget cut. Twakiuga president ni akorwo na executive office ino ya president ni tuonete nayo ni allocate to advisors aria makona na misara na security na gari na benefits nyingi tugagi propose tondu wira wa cabinet yake ni gukimwa advice dikiwe ni kiarakienda advisors agi tugakiuga advisors acio magikorwo makihota kweherio ni tugukorwo tukinyihia about kigina kia ni andu marigwo no mona thiini wa kiria wa shoti yaku ni muthuri wetagwo Kavamiano. CPA miano ni ukorwo gitu onake agitugeithia kaida tari kunene pole niguo asante sana ni njui nake ni ukorwo agitwirira uhoro wa taxes ni gukiaria uhoro wa perspective ya mwananchi niguo tugakiuga president ena executive yake ndagigukorwo na advisors agitondu wira wa executive ni gukorwo maki advice president aguthondeka maundu mau. Tugakiuga advisors aya magikorwo makieherio ni tugukorwo tukihonokia kigina kiigana about 2 billion. Otogo twakiuga bilioni ni imwe kana igire ni kigina kinene a billion ne didangicokera andu ati ungiheo billion imwe muthenya wa umuthi. Yes. Wagirirwo ni kuriaga milioni imwe
o mweri Yes. utegutigia niguo miaka 84 niguo kana 100 rimwe o muthenya miaka 100 o muthenya tiu ti mweri o muthenya ciringi 100 rimwe na ndugatigio na thumuni. Yes, wakahinda ka miaka 25 iu no akiona is quite a big number. Riu maundu mau nimo turakiuga tugai propose no turagikena muno to muthi uguo turakiuga budget igithomwo muthamaki wa bururi ndari kuo ni foreign travels tugakiuga ni njui na technology ni ciagiukire ndu ni meka riu Zoom meeting riu no tukorwo tondu bururi haria tukiri uguo ni gukomba turakomba tuguo ikara within our means niyo people's budget igakiuga tukigerie gwitinia thabari ici cia nanja nicigukorwo nacio cigituhonokeria kigina kinene muno nigetha thiri uyu turariha na he maundu mangi tutaraigua hena kindu kiragitwo debt servicing ti kuriha thiri ni interest na turi hindini riritu hau tugukiuga maundu maria tura propose bururi uyu witu urakorwo ugikomba domestic loans uri ura affect maundu maria manene tuigwe tukiuga haria mundu ogitwo GM akiuga domestic loan ni sikirite bilioni 900 billion. Yes. Tugagicoka tugakiyuria thiri ukirihwo priority nene mauga ni domestic loans ici cirakirihwo na citirihagwo ta foreign loans. Interest yao ni kuma 12 to 16%. Na no igo nicio cira prioritize na foreign loans tuakigwa interest yao ni about 2 to 4 to 6. Riu no tugigo prioritize gukomba maroni na kuria nja tutige gukorwo tugicompete na biashara guku na private institute na andu tani ni ngithire kuria bengi gwitia karoni kanini ngurega tuthiga yakwa kana nyongerere stock o wira-ini wakwa ndira compete na thirikari iri itangihota tondu thirikari irariha na interest nene koguo ndingikorwo ngiona koguo nona thirikari ko compete na wananchi yao ti undu mwega riu tugakiuga maundu ta mau nimo turakenda makorwo magikatwo na kiuria kinene kiria turakiuria ona domestic loans ici ni tuguo tukimenya ni andu ariko aya maraikopithia ni bengi cia guku na cio bengi ici no turakimenya ni andu aria twakirora kuria kwendu cigitagwo cia twakimenya bengi ici ciregistrĩtwo wandu aya meguku ofisini tarugamira o hanini CPA karibu sana. Thank you. Muthuri tikavamiano pole ne jeno anyito ne kajamu kidogo tukoretwo turi haha na muthuri ti James o tukiroraga we ararora kuma mwena wa mwananchi na ni atuhe mwananchi's budget versus Bandi's budget tabogeithie eroiro siniroro o tukingiraga thiini wa deretino. Thank you muno muthuri ti Jega wa Wambui mwiroreri ni ndamugeithia na ngihoe muhera gucererwo tondu ti wega gucererwo no gatu undu ucio no wahituka no ni tugikoretwo tukiruta mawira maingi yukuringana hinda kana uko tura kama maundu ma KRA returns na gukorwo tugiteithia a Kenya gwika maundu megie compliance tondu uguo niguo twikaga na nginya 30th June ni kahinda ga gukorwo kari na mahenya muno no kiu tigitumi kiiganu gia gucererwo no kabago gicererwo gukira gutira na ni ndagikinya nigetha tukiariria maundu megie budget especially eno ya 2026 2027 no ria ikuhutia mwananchi no ria tukinyite ha ito ni gukire na budget to kiugo ni kuri maundu metagwo budget cycle budget cycle ni kuma haria twanjiririe tondu ndumeciragia budget ni June budget yajirie mweri wa kanana maundu megie preparation kinya guka haria tukinyite tondu ni kuri matina kana ihonge cia budget ni icio tugikorwo tugiterĩria mwananchi tumurie kana ni oritio maundu megie public participation tondu kuma mweri wa kanana mwananchi ni afati gukorwo ari engaged na ni ndagikinya ni tugukorwo tugithie na mbere na tutanye turore muno ni sector iriku ciikireirwo na uria cigukuria mwananchi kana uria ciguteithia bururi na ni kuku mbeca cirathie na ni ndaigua mukiariria maundu megie mathire ta riu ni tutanyite gukomba about budget ino maratathi marauga ni 1.1 trillion iria cigukombo but I can assure you the figure is twice that amount, is about 2 trillion. And I will be able to demonstrate that nikio dagiuka nigetha nguireti 1.1 ni 2 na ni atia itondu tugaga atiriri shira ushiro no ngena turore wega na maitho makwa hasa ndoraga na lens
tukahota ku magnify figure icio na ũrĩa cigũkorwo cigikinya hau gukorwo tugikomba about 900 billion, that is 90% ya mbeca iria 90% actually twakomba iria cimana thĩinĩ wa 1.1 no makauga tugukomba 900 billion domestic borrowing 10% cigukorwo ciri kuma nja wa bũrũri. Kĩũria kĩrĩa oria na nĩngwenda tũrĩkĩarĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩ acio marakombithia nĩ kũrĩ andũ marekĩra mbeca budget-inĩ magacia nigetha makombithie thirikari kugera treasury boards and treasury bills. Nĩngwe nĩ agũbucagia kuga ũguo no niĩ ndibucagia. Kuguo ni budgeted corruption. It's budgeted corruption, forthright. Hatari kuhuthira ciugo ndoi hatire bata wa guteanga mathasi. Raw media airtime is big. Hatire bata wa gutire tukigerera ngerere fine. It is budgeted corruption na ndauga atiriri tikuga ndirauga I will be able to demonstrate that. Tatuiria atiriri tukigiraga hau tene budget igithomo tokoragwo tuikarite o radio-ini tugithikiriria budget igithomo na ukaigwa morani atiriri niki kiagwa join ni ongererwo thigara ni ciongererwo mutu no ongererwo na ciringi igiri ukaigwa andu magia kieha muno sukari ne agakeni giekatia no riu it's different, it's totally different on andu matiroraga niki kiongererwo andu makoma makigwa ni igoti ririku na niku mbeca ici cia thi ni hahingicanire haria hahingicanire ri ni legitimacy ya thirikari ndio gukite thaa cigana no he handu tugeraga haha nja haha kianda ifaro iria cire hau ndagera hau ndakora ifaro na ingĩ nĩ hĩndĩ cirapakwo koguo nĩ kuga no marongerera ifaro icio ri cironania mbica itagwo legitimacy ya thirikari Mũthĩ nĩ mũthenya wa budget ndigwiciria he kundu kwina andu maratanya maandamano kana kiundu ta kiu no ifaro ciarigicĩria State House niki tondu ciĩ hau legitimacy na legitimacy yo ndagucokeria kiuria ngakwira atiriri andu ni magire mwihoko na thirikari kiugo giothe thirikari yauga Mũthĩ ri andu maugaga na hau na ni twahenio mundu wothe wa thirikari ona kana president yakiaria gwiciria institution yo ya presidency ni agũithirie ikiro muno mundu no ariuga onaga gutamukana kanwa ngoro-ini no ariuga ni twahenio na haria horu muno ni atiriri ona mundu aga gupoint maheni ri oi ni ahenio that is where we are arigwa thiini wa miario yo he maheni handu ona ikondira mo ni twahenio no ungimuria ni hahenio ri ndara point maheni no oi atiriri ni ahenio legitimacy ya thirikari hau niho ikinyite na nikio andu thikũ ici ri ona matira muno omoe tari ona nitugukorwo tukira na nigwenda turore tugaga atiriri mugala muwe na haki umpe turore the reds and the greens the red flags and the green flags in this budget no na haria hena green flag tondu hakiri ho handu thirikari igikite atiri mwananchi ndarenda kuona hau in fact haria society ikinyite na Kenyans haria tukinyite ri andu marona the have nots not the grathi marona half empty not the half full niki legitimacy na hindi ciothe thirikari yanacagurwo whether it is icagurwo na kura cigane kana ni kuri kindu thirikari no nginya iwak gitagwo legitimacy legitimacy ni kuga atiriri no ukorwo wina ciana ndone nyenda kuheana ngerekano na mucii ugikorwo ni uciarite ciana na wina mutumia ri you don't have to keep stamping that when weithe ciiko ciaku nicio cikuga uyu niwe daddy uyu ni baba uyu niwe muthuri niki ciiko legitimacy koguo ri guciara na kuhikania ri gutigutuaga muthuri kana ithe wa ciana no ciiko ciaku legitimacy tondu nima ne ukorwo no wa maciarire no ni maiguaga na ngoyo ti baba ona makeyuria kana uyu tiwe baba na tondu matikwira muthie DNA ri koguo ri magakorwo matiyukanitie nawe legitimacy ya thirikari ni yoraga nikio ngugucokeria kiuria ngwire ati ni ho andu matigire kuroraga riu moi kindu giothe ona kiria kia gwithio ri ni maheni na thirikari igacoka igakorwo na kaukora kangi gako batiria kindu na igana ukanyihia na 10 koguo ona hindi ri ori nyihia na 10 ri no haritigana na ite wikite atia wongererekeire that trick and it should not be
in any working government niwe tumite riu andu makinye haria makinyite na ndauga na njokeria o ringi hena the green ikuria kwega no mwananchi ahota kwaga kuona uguo na nyingi communication ya thirikari igakorwo ni cokete the muno makiria tari ure na ni ndauga he cycle cia budget iria twanjagia planning preparation tugakorwo na kindu gitagwo implementation monitoring na co-evaluate kana budget iyo niyo cycle iria ya thirikari koguo ukora mwananchi ri ndacokete gukorwo agitwika involved maundu megi public participation na public participation ni kwaga tondu communication iyo ya thirikari ri ni iraga tondu tari maundu magi finance bill ri na nä tå tarageria må no ngwiciria nä tå koretwo tå gä tarä maundu macio må no na murata wakwe mwena wa mwananchi ukaigua thirikari nä auga atä rä rä atä nä twahenania maundu macio matirä rä ngä tondå thikå ici macokete gå kana trick ä ngä ä rä a ngwenda tå gä å kire ha kwelimate mwananchi mwananchi arorete iria rä riko tå cokete gå korwo na kä rä a ta ithatå na finance bill ta ithatå makaruta ta ithatå ä mwe ä na kaåru akuga nä makårĩhia thimũ ĩngĩ nĩ magũtaxi mĩgũnda na ng'ombe na mwarĩrĩria ici rĩ makauga aca andũ nĩ marahenania icio nĩo mareyandĩkĩire ni njoe kahinda gakwa njage kũruta mawĩra makwa nyandĩke finance bill na ndĩmenyagie kana twarĩrĩria rĩ makauga atĩ tiyo yo rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ maregete gũka gũtarĩria ĩrĩa the correct ĩrĩa yo nĩkĩ na mere mwananchi na involve mwananchi nĩgetha mwananchi agĩke atĩa koguo communication rĩ ona nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njũru mũno makĩria na nĩyo tũkinyĩtie riu haria tukinyite tondu ndauga cycle icio ciothe kuma mweri wa kana na last year budget ino irathomwo muthi ndina thondeko mweri uyu watho ugaga yanjiririe immediately last year mweri wa kanana by 30th August MDAs kana ministries na department na agencies cia thirikari ni moragio maoni makarehe by 30th August makorio atiriri niki mungienda gukorwo tondu budget ino irathomwo ya bururi ri ikoragwo ina tu tributaries niki ni turui turia tuitagirira ruria runene tugaitirira koguo ri budget ino itirirwo ni agencies cia thirikari departments institution ciothe na ririkana ni ngoretwo ndi director wa the Kenya National Trading Corporation so nĩ ngoretwo ndĩ involved mũno na maũndũ megiĩ gũthondeka budget cia gĩthirikari kuma mweri wa kanana no mwananchi nĩ oĩ ũguo ndoĩ by 30th April ikarehwo bunge nĩgetha yarĩrĩrio nĩ ambunge ũmũthĩ tondũ bunge mareherwo rĩ no manyihanyihie in fact ministries na department matwara kũrĩa Ministry of Finance rĩ ministry nĩyo yambaga kwamba ku-evaluate nĩyo stage 1 ya kũrora tutigwikira mbeca haha tutigwikira haha matuika satisfied ri magatwarira bunge by 30th April matwarira bunge by 30th April bunge nayo discuss no inyihanyihie kana yongerere kiona ringi githomo nikiahinyiririo muno ugima wa mwiri na wahinyiririo muno yongerere maundu ta macio iyo ni by 30th April koguo ri mwananchi agikorwo ndakoretwo aki-involved tariu ungiuria mwananchi ni hindi aragutokire kwina budget that is the reality riu ya 26-27 no angiurio hasa kana ni akoretwo involved mitarata-ini iyo yothe ri agokwira aca niki ona wathi kuria institution icio ta parastatal kana department na agencies ri ti andu othe moragio ni the few maybe the finance department uguo ke nao mafati gukorwo make-involve kuma haria mundu wa reception orio desk yaku andu marahuthira turamu tuigana atia maundu ta macio ndauga budget ino yothe ya 4.8 trillion which is not ambitious it is over ambitious nĩ ngiruku muno makiria yumite ha thabari yo mwananchi ni akoretwo ho na ririkane chapter 12 ya constitution ni hete thirikari hinya wa kungania magoti na kumahuthira koguo ri hoti handu thirikari rauna watho no ririkana ni kuri otucibao articles iria ciĩtĩkĩrĩtie mwananchi akorwo akiurio maoni na hau niho thina uri nĩ tũgũka haha rĩrĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno nĩyo budget ya mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma wombirwo ĩgũthomwo mũtongoria wa bũrũri atarĩ kuo what does this mean
kuri bururi guo mwenye wakairia tukite tondu muthuri ni agweta muno auga atiri ona me wana inji ni mararigwo atiriri otate uko muno nguria wa bururi ndari kuo ona ndeyuria atiriri tonda ndakora ifaro hana ni gwibanga cirebanga niki kiragitirwo ku ni flat roof na mwene ku ndari kuo no gwenda na diko ndagutuika political na ciuria political whichever way tugucicokia ri the no irathie ikerehe oho ni ngiurio ri itondu ciragwo nongi ciragwo naki nongi hindi ciothe wanona munene wa bururi umira uguo ri athie auma ndagithie nja wa bururi kuma hindi ya kuria Northlands ndukuonga no ni ati kaundu kega hindi ria hena kaundu nigetha eherere responsibility na nitugaga the ball stops with somebody or somewhere nigetha eherere responsibility ri akoretwa kiuma nja wa bururi nigetha akagwa diari kuo tari ungiririkana nginya hindi ya maguta kwina crisis nene muno fuel crisis iria irakiri kuo na iria hotometie economy ya logistics na kambuni na ni maundu ingienda twaririe muno budget kana maundu macio ni mekireirwo no ungirora hindi ciothe anaumira uguo hena kaundu koguo ri hari 4.8 trillion budget ri na nio turaririria tukauga ni over ambitious ri no ni thiini wa hau ri ni tukwenda riu twiyurie ciuria tondu hatari kuria mugate na sukari na thigara na kiri mbeca iria cikireirwo confidential vote na confidential vote de auditagwo it is not audited either by design or whatever but it is not audited no nginya turie mbeca icio cikiritwo hau ri ni threat iri ku bururi enagu do we have external threats do we have to do intelligence what are we what tari hindi iria kwari na maundu megi al-Shabaab ri ni undu wa threat iyo ri mbeca hindi no cikirwo kundu ku but a lot of this money na riu turenda turore 4.8 trillion to me discuss no tutiramenya he mundu wikireire mbeca nigetha agacihuthira na campaign na ingi akombithie thirikari kuhitukira treasury boards na treasury bills okay ni kuragire na kindu gigwitwo public participation mwito wananchi ni mwathire ni kiuria kiega na my friend Mr. Meo ni akorwo gitutariria wega that gatiba itu ya Kenya ni koretwo ikihe mwananchi hinya wa gukorwo agiparticipate in budget process iyo agikorwo ikiuga kuma mweri wa kanana circulars igitwaragwo ministries na departments igagiuka cigagikinya nginya haria mwananchi agikoragwo agikinyirirwo watho no koretwo ukiuga njira iria public participation yagirirwo igikwo ati public participation yagirirwo korwo igitangathwo 14 days prior andu mananchi mamenye muthenya fulani ko igitangathwo either gatheti-ini local media station ngari ciko cigithiruka makanitha-ini maundu ta mau na document iyo ikorwo ikinengerwo mwananchi kwicio 14 prior ikorwo ikinyira tuguo ikurite nyumite o haha Kiambu County ithuĩ twakionire gakari sade hwaini gathiururukite guo kwari mweri mugwanja athiururukite gagitwiraga tumire tuke tuheane mawoni maitu mweri 8 tukorwo tukiheana mawoni maitu na utugo ndagutariria process ya public participation ni 14 days prior document yo korwo mukineto mugaithoma mugithi haria public participation ni undu mura interact undu murakorwo mukimenya kuguo njira icio tutingiuga ni cikoretwo cigifuatwo na ni makorwo makimenya bata wa public participation maundu maria mamakoni ni gukorwo wifuatwo njira iria ciagiriire twanona challenges cigitwaritwo guku igoti-ini public participation ndinekana kuguo nie twita haria citizen office public participation ni koretwo ikiheo gitio guo kwagiriire na makiria muno no tukwenda na watho na tukie bilioni gikinyite senate-ini ati threshold ya maoni maitu no ngiro ikorwo ikinyitie to gukorwo ngithie cosmetic tondu no magikio na thiku icio 14 magitutangathire na magitute na matune no twaneana maoni maitu
hatire kindu gikorwo kimohete ati no nginya makapture ni tukwenda riu na watho ucio ukihituka hakona threshold ati ni hindi ya gukorwo ngithi haria public participation ni tuga he maundu tutarakorwo tukienda ni tuga reduce maundu maya tondu tugu twaitaririo finance bill ni document ile ikoragwo igitariria uguo thirikari igukorwo ikiungania magoti igakiuga ni tugukorwo tuki increase igoti mwena uyu igaturimu kuona ati ithita wananchi tugakiona hatire service tukoretwo tukiona mwena-ini uyu kugu hatire bata wa korwo ukiongerera igoti kuhingana na haria riu turi bururi witu economy itu rikoretwo githie wega biashara ruriri ruria nyumite tukiuikaine andu makoragwo ukiuria mundu kariki maundu maku marathi wega ugakiuga no gukigeria arakigeria anage makiuga ne ngai ugituteithitie riu tha ici ni makinyite handu riu ni mararira ugakiuga riu ni marauga riu ti kwega riu ti hindi ria andu ukiuragia ni atia marakiuga kuria iragitwara tina ngwenje makiugaga ati ni ngai ati na ukihithe DCI hanini riu ni gukiremete nginya kwihitha DCI icio riu ni kuru ni hehite na ngukienda gwituthereri tondu tumaundu tungi ndakiriga gwika uguo ni ndagithia ngakihakwo tundu uguo ngakena ka budget kau ni ndakorirwo ngitinita mwana inchi guku ndagikinya ni mwanjokia thutha kuraihu muno tondu he handu ndakiingira uguo ndaririkanio kaundu ndakorwo ngika na ni tumaundu ndakoretwo ngitinia riu uguo ngiuga public participation ni hoto ikiheo gitio kiria kiho ikoretwo cosmetic nigetha tutigagithi kuri igoti-ini tu challenge public participation ndineswo magakiuga ona riu thiku ici turona matangatho marekirwo ngathiti-ini ici mwene ne iria mundu atangihota kuria local media station tondu ta station teno itu ya Inoro ria twendete tugithikagiriria ha ni ho andu ngo mathikagiriria ukuigwa maundu ta mau tutirakorwo tukiigwa koguo watho wa public participation ni ndeta mwananchi ndikuga no ufuatitwo no iragiuka ikitwo yenyeretio makambia thaa ithatu nginya thaa mugwanja tuhikitwo na mugakirwo na actually ruma mitwikite political ugakiona riu ona hena andu areo makoretwo makimakwo amenyekana we no uge kaundu wagikorwo riu gukiri na rwimbo rwa kinwanga 2 term na 1 term ugakorwo riu ukiugiririo ndurakorwo ukiheana undu meaningful egatuika riu ni ta micemanio ya siasa ana siasa icio nio makoretwo makimobilize public participation ukona na ni undu muru ati mwananchi ni arakorwo akiheo magana value ni kiongererekete ti magana meri na marakinyirio na gikingi na matano ugakiona mundu ucio ati ni agukorwo agiuka agituma nginya ithui tucabe tondu aguka maugiririe ithui ni twakuhitukia nyamu yo tutagupingana na gugakirwo aria metikirani no horo ucio makioe moko magakiugiriria no ugakiona ye kuwe cosmetic ugakiona riu maoni ta maria mutaramu to yokorwo agitutariria tutirakorwo tukiinvolve kuguo ni hinda riritu muno na hinda ria challenge na no korwo ngihoya andu kana no mamenye uritu wa budget ino he hindi andu maugaga ni ndiri na thina ni matutaxio na ndiri ngari riu tha ici thogora wa kindu uraukompia na kanyamu handu ndakiingira uguo ongikethagira mathaa makiingire na ndakinyua gatupia kau ndagika mathabu ndona ucio ni tigiti wa kuma haha nginya kundu fulani ugakiona hakinyite riu hau mwananchi haria uria waugaga ati budget ndiramenya gwirani affect riu ni igwete ruo aingira matatu-ini handu ari haga gibao riu no rigwo ni ciringi 40 haria riu atamenyaga ni ndio budget ino ikuhutiria ha ndio kana no turirikane hindi ya mugate twaguraga ciringi 24 na ciringi 18 riu mundu ucio riu mugate no rahota kugura igana riu ni agukorwo akigua ruo ru cukuru hindi ya tutiarihaga kindu ta kigerio muciari no uraigua ona gwikite ati agurite uniform ni araremwo kugura kigerio riu haha ti haria riu tugaga nyamu iyo kana ni guthomirwo ati twathikagiria njohi ni ongererwo maguta ni mekwo ati gucokia thutha financial year 2024 2025 hindi ya anake makorwo makiyumiria andu ni mahotire kumenya finance bill niki na ngi mesiragia actually finance bill yarehirwo ni Ruto matirecirie document ikoretwo ho riu no gukoretwo na wake up tondu no hutitio riu we mwenyewe makimenya riu finance bill yugite atia andu riu maeciragia yukire na thirikari no ya Ruto no ni document iturite no riu tondu hindi ndia ku thogora ya maundu wathiaga wega urathie matatu-ini ukaingira ukariha waigua budget ni athomo na nduratindire we tuigua njohi ni ambatio tugakena kiu nikio gia tuigua maguta ngani mekatia icio ni cie tumakagia no nitty-gritty cia maundu tucitie tumakagia thaici riu ni
turaigua nyamu yo riu cucu itu makimitaga nyamu yo ni maramenya kwina nyamu yo tene matiamenyaga maundu riu ta mau riu ni turakena conversation yo ni tuikete normalized ni undu wa mundu ta miano ni arathia gathomithia na andu ta ithu tugathi kuria macina riu tukamera riu ti hindi atuorotaga tugakiuga ati riu ni maundu mao ni ndire na ngai nyamu yo ndituhutitie riu ni undu wingirite nginya household ati riu nginya ciana ni cirauga kuria reject finance bill ukona kana kanini karamenya he maundu marathi na mbere tondu ni a normal conversation hindi ya uka kwira muciari wake kwina trip ni akuigwa munene muciari ni arakara ni uga kaundu ni araigwa tondu turia tukigwa ku riu kuguo ni hinda ringi tugwikenera no ti hinda ria gwikenwo muno tondu turaki affect ithuothe yes ndagike mwe ndenda o tuikirie tugicokereria ni muthuri ti kavamiano ni gutuhe the red flags and the green flags niki kiega thiini wa budget ino na niki giguko gikihinyiria mwananchi kana red flags ni iriku na no tukwenda kumenya atiriri murari na alternative budget na nyuni atia mungirendire niki murendaga kirutwo haha gitwarwo haha wanjira yanyu irari 4.3 trillion ni kuria muronaga marima maria magethigwo itabarira ya kimurini session ya Inoro TV. Asante sana inyuothe murathie na bena gukorwo mugitwandikira rucini ro Mũthĩ 22488 niyo namba itu ya SMS no tuguthi na mbere na gucithoma na no tugukorwo tukiaraniria na andikitwo a mohoro aria mari kundu gutiganite kuma o kuria kundu gugwitwo thingira kundu gugwitwo parliament nyingi no turethie nginya haria wabici-ini ya Mbadi tukimuone nyingi na briefcase yake akiuka guturera budget ya 2026-2027 the last ya thirikari kurutithia wira ino niyo ya muico ya thirikari ino. Asante sana tuikirie soke kaida tari konene. Mwaka uyu kinyuki kinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa gatano tariki 12 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mufuri Gicuki Mr. James Macharia Gicane Mr. Amos Karuri Mufuri magukinyukithi kinya gwa ikinya mitaratara ria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Mwenye uwezo sisi tukutambua tukilemewa tunajificha kwako wewe ni mwamba na si tu chini yako ukitamka jambo linatendeka hata mapepo yote hutawanyika nyosha mkono mtuliza bahari. Ukitaka kupata wimbo huu wa mtuliza bahari kama sikiza tuni yako bonyeza *811 *414 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wow. Ere unire shiria regatea. Nema, reu wathoma meshiria. Wene ekita IT. Na ari na gikombe mwena-ini wa thunduri. Ni undu mwega. Na giki niki? Uhoro wa turo. Madam, umothe ndungihota kuonana nake. Keguhe appointment ya rucio. Haya, nigukuhurira.
nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ tũkĩrora bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo gũthiĩ gũthomwo bunge mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo minister wa kĩgĩna John Mbadi. Nĩ bajeti ya makĩria ma tiririoni 4 nĩ ya tiririoni 4.8 nĩyo turarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maoni maku 2288 nĩyo namba itũ ya SMS o tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna James Mũngai, twĩna Mũthuri ti CPA Miano na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro handũ hothe maruma makorwo magĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Hau kabere nĩ tũkwarĩtie na mũndũ gwĩtwo George Maina kana GM na Mase Wadia arĩa nao mambĩkĩte kambĩ mwena wa bunge. No tũgũkorwo nyingĩ tũgĩthiĩ nginya kũrĩa wabici-inĩ cia Mbadi na kuo tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũkwaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro kahinda gatarĩ kũnene. Tũtanaikĩria he handũ kugĩte 196 ya constitution article 201 nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa public finance. Article 201 na finally article 232. Article icio ciothe ciugĩte mũingĩ ũinvolve maũndũ megiĩ public participation. No tũgĩcoka thĩinĩ wa article 201 ya constitution tondũ nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa chapter 12 rĩ, nĩyo yugaga mũno makĩria atĩ maũndũ megiĩ mbeca, ũrogoti wa mbeca na ũhũthĩri mũingĩ makorwo makĩũrio, na nĩ constitution itini ndauga article 201. Na nyingĩ maũndũ macio magekĩrwo hinya nĩ karatathi twĩtaga sessional number 3 ya 2023. na of course nĩ gũkĩrĩ mawatho mangĩ maingĩ marĩa maramataga maũndũ megiĩ public finance, especially maũndũ nĩ kũrĩ watho twĩtaga the Public Finance Management Act ya 2012 kana PFM Act ya 2012. Maũndũ macio makoragwo mekĩrĩte hinya atĩ mwananchi mbeca ciake agĩtio mbeca kuma mũhuko wake orio na ũrĩa cikũhũthĩka orio. Tukiuga maũndũ tũkwaragĩrĩria megiĩ gũkorwo atĩ indo nĩ cirathiĩ goro na nĩ twagweta atĩ warora bara gũtirĩ na andũ aingĩ. Andũ nĩ makoretwo rĩu makĩ-withdraw consumption either nĩ ya maguta kana nĩ ona mũgate ũcio wagĩa goro, na nĩ fundithagia mũno na nĩ nyendaga haha thirikari ĩkaigwa either andũ arĩa makoragwo treasury tondũ no magĩthikagĩrĩria rĩ kana kũrĩa State House kana kũrĩa kũngĩ rĩ maigue kĩndũ gĩtagwo lafakaf. Lafakaf yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria tax percentages, revenue collection against the GDP yanjagia gũikũrũka. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria thogora wa kĩndũ rĩ, andũ nĩ withdrawaga kũhũthĩra kĩndũ kĩu kana makegita kũhũthĩra kĩndũ kĩu, na koguo mbeca iria ũgũtanyaga kũrogota harĩa rĩ cianjagia gũikũrũka. Koguo rĩ, by the end of the day kĩrĩa weka rĩ, you shoot yourself the leg. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambatĩria magoti ũtanyĩte kũrogota mũno rĩ, andũ nĩ kũ-withdraw. Ta rĩu thogora wa maguta tondũ nĩ wambatĩra rĩ, ngari nyingĩ mũno ciĩ mũciĩ. Kambuni nyingĩ rĩu rĩ itira produce, tondũ cia produce rĩ matikuona andũ aya metagwo andũ a logistic kana andũ aya maprovidaga transport gũtwara indo tondũ they cannot meet the cost. Na koguo kĩrĩa mbeca iria cikũrogotagwo kuma harĩa maguta-inĩ rĩ ma VAT rĩ na iria ingĩ rĩ tondũ cirogotagwo in liters nĩ gũikũrũka cigũikũrũka. Kũrĩa iganda-inĩ citũ rĩ production ĩgũthiĩ thĩ, na production yathiĩ thĩ rĩ nĩ kuga ona consumption nĩ gũikũrũka. Rĩu mũgate wambatĩra bei rĩ, ngwĩciria ũrĩa ngũrĩa ngwacĩ na ndũma kana ona njage kũrĩa nyua cai kabu na ngima ya hwaĩ. Mbeca iria cikũrogotagwo kũrĩa thĩinĩ wa consumption ya VAT ya mũgate rĩ nĩ ciaga, koguo thirikari nĩ yaga mbeca hau. Mbeca iria thirikari ĩkũrogothaga either nĩ pay as you earn tondũ andũ nĩ magũbutwo mawĩra, either nĩ pay as you earn kana nĩ mbeca ici ingĩ tũgĩtaga cia housing kana iria ingĩ na maũndũ ta macio nĩ gũikũrũka cikũrũkaga. So that is the lafakaf. Yugaga atĩ wambatĩria magoti nawe mbeca iria ũkuona magoti-inĩ macio nĩ gũkundera cigũkundera tondũ andũ nĩ kwĩgita. Ona ingĩ gwĩka ũguo rĩ nĩ ũkwĩgita na nĩguo mũndũ ombĩtwo atĩ waikĩrio magoti
nĩ ũkwĩgita namo na nĩmo twĩtaga tax avoidance na gĩceria tax avoidance rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuoha nĩ ũndũ wayo ndikwaria ũhoro wa evasion ndauga tax avoidance na tax evasion ndari ũhoro wa avoidance na kĩrĩa andũ makoretwo magĩka nĩ tax avoidance na ũnjũrie tondũ yo nĩyo secretary ngĩrĩ nayo na andũ meka tax avoidance rĩ ũkona thirikari ndĩreka atĩa ndĩrona mbeca icio tũgĩcoka harĩ red flag na green flag thĩinĩ wa budget ĩno rĩ na tũgaikara tũgĩcokagĩra nĩ 4.8 trillion tukerwo nĩ tũgũkomba 1.1 trillion thereabout no ngũrie tũgũkomba tu nĩ ũrĩ njũria hau no harĩ na maũndũ mega o marĩa makĩrĩ maũndũ maya megiĩ budget tondũ budget rĩ basically nĩ ũrĩa mbeca cikũhũthĩka kiugo budget rĩ nĩ expenditure side nĩ kũrĩa mbeca cigũthiĩ no nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo revenue side ũrĩa tũkuona mbeca ũngĩtukania icio ciothe rĩ nicio tũgũkorwo tũgĩthomerwo mũthĩ tondũ watho ugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa minister wa finance athiĩ kũrĩa bunge gũtarĩria maũndũ megiĩ budget rĩ no nginya aheane targeted kũrĩa maugĩte nĩ magwĩkĩrĩra mbeca na mbeca icio cikuma kũ ũhoro wĩgiĩ twanjirie na green flag na tugire wega mwega ũcirũta wa mũru maũndũ megiĩ the green flag nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mendagia cuma ngũrũ rĩ ciĩtagwo scrap metal ageta scrap nawe makoche gwitũ njiguaga cigĩtwo ngũrũ andũ arĩa mendagia ngũrũ rĩ ũrĩa ngĩũĩ acio mendagia ngũrũ rĩ tuge nĩ mareheirwo igoti rĩa VAT which is a good thing ndio ukiona hau hena green flag igoti rĩa VAT mehererio rĩ no ti kuga entirely nĩ mehereirio igoti magekĩrwo igoti rĩa 1.5% essentially rĩ igoti rĩu tũrĩtaga turnover tax marĩrĩhaga 1.5 of the turnover sales turnover nĩ kĩrĩa gĩothe wendia ndũkauge hena purchases ndũkauge hena mahũthĩro ndũkauge hena transport ndũgafactor in any expenses you do on the gross sale but that is ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ favorable kidogo na nĩ kuga rĩu biacara ya scrap metal nĩ makũhota gũkorwo makĩhũra thũgũrĩ ĩyo na ririkana the end product ya scrap metal nĩ kĩ steel na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma maũndũ megiĩ economic review rĩ kana maũndũ megiĩ inflation rĩ kiugo construction gĩtiagaga hau tondũ ndĩrenda ngũtwara ikinya gwa ikinya ũrĩa tũkauga ũrĩa mbeca ciekĩrwo kana haha hekwo ũrĩ what is the end result the ripple effect rĩu rĩ kiugo kĩgiĩ construction nĩ tũ expect construction industry rĩ ĩkorwo ĩgĩũka wegega tondũ cuma rĩu nĩ kuga nĩ cikũgwa thogora tondũ thogora wa scrap metal nĩ waikũrũka na thogora wa scrap metal waikũrũka rĩ ona ũrĩa makwenderia kũrĩa iganda iria ciĩkaga maũndũ megiĩ processing ya cuma rĩ nĩ kuga thogora ũcio na so the overall cuma ciaikũrũka rĩ nĩ kuga the construction industry rĩ nĩ kwĩyũkĩria and it contributes a lot to maũndũ megiĩ economic review and construction actually maũndũ megiĩ inflation tondũ nĩ ĩmwe tũhũthagĩra ĩrĩ indicators when we are also doing the macroeconomic kũringana na ũrĩa kũrĩa matũũra-inĩ rĩkana andũ aingĩ mũno makoragwo industry icio na nicio twĩtaga informal so that is green flag it is a good thing ũngĩũka maũndũ although nginyagia harĩa tũkinyĩte rĩ construction industry na no wega ũkĩgweta ũguo rĩ nĩ yambire gũthũka hanini tondũ wa kũingĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ thirikari ririkana hĩndĩ ĩrĩa turauga maũndũ megiĩ development rĩ twaragia ũhoro wa horizontal development infrastructure development horizontal nĩ kuga mũtambũrũko either nĩ bara either nĩ thitima citambe pipelines maũndũ ta macio but the vertical ones ici cia kwambata na igũrũ rĩ utigire andũ metagwo private sector tondũ private sector rĩ adependaga rĩu na the horizontal either nĩ road network kana nĩ thitima either nĩ pipeline network maũndũ megiĩ fiber cabling na maũndũ ta macio nĩyo tũreta horizontal that one should be done by the government no maũndũ megiĩ vertical hĩndĩ ĩrĩa rĩu thirikari ĩingĩrĩire maũndũ megiĩ vertical rĩ industry tondũ hĩndĩ ciothe thirikari ya wĩra wa thirikari ririkana ti kũhũra thũgũrĩ yahũra thũgũrĩ nĩ gũthũkia thũkagia the only department that was allowed to do that is the Kenya National Trading Corporation na yarĩ targeted ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna wa cukari bũrũri-inĩ kana mũcere nĩgetha ndũkaingĩrĩrwo nĩ cartels rĩ the Kenya National Trading Corporation nĩyo yũkaga kũ bridge that gap okay no hĩndĩ ĩrĩa thirikari in entirety
especially harä igå rå rä u haingä rä ra maå ndå macio me construction rä nä kwagä ire na conflict of interest ririkana må ndå andå arä a mekaga construction rä matingä compete na thirikari tondå thirikari ä rahå thä ra igoti no we må ndå wa construction kana developers rä å rahå thä ra mbeca cia private no koguo thirikari nä gå korwo na icoka nyingä må no na koguo nä gå gå korwo na kä ndå kä giä almost a monopoly in that industry but all said and done na nä kä wonire nginya kwagä na monopoly ä yo rä indo cikagä goro tondå wa rä rä iganda cia thimiti rä andå arä a makoragwo na akaunti cia thimiti rä må ndå wa kä ganda gä a thimiti kana andå arä a mendagia indo icio cia construction rä akwenderia thirikari nä kä tondå thirikari ä na hinya wa kå gå ra immediately purchasing power na rä ngä we må ndå wa private sector rä ndå rä na hinya å cio wa kå gå ra either in bulk tondå kå ngä korwo na onda ya thimiti ngiri ä mwe rä na thirikari ä retia thimiti mirioni ä mwe rä we å kwamba kwenderia å na ararä ha cash mena hinya na ndangä gå tunya na ndarä na kä rä ya default tigå gå tunya pase but default kana iria tå gä taga the bad debts koguo rä nä kä o industry ä yo yaingä rä irwo no at least gå kä ra kä ndå gä gwä two kå ithia thogora wa cuma rä nä gå gå teithia another green flag that I have seen nä ndä reciria mbeca nä cirekä rä rwo maå ndå ma health na gwä ciria nä å raonire ngwendaga kuga controversial minister no ndikuga Aden Duale ndikuga na ndinauga no nä å ronire akä uga atä rä u kuma hau rä atä wathiä thibitarä rä ndå gå coka kå rä ha ona ndururu ta å rä a tå rarä haga hau mbere no icio nä ciugo maybe because nä tondå ndikwenda gå korwo itetä kä tie thirikari rä nä ngå mä tä kia njuge atä rä rä ngwä ciria nä guo gå korwo gå gä thiä akorwo mbeca nä ciäkä rä irwo health tondå ririkana andå aingä må no nä makoretwo nginya maå ndå megiä mental health nä koretwo kwä na njä ra nene må no koguo health na ngwä ciria mental health ä rarehwo nä pressure cia maica either mä ikarä re nginya maå ndå megiä mbeca gå tirä na mbeca stress ici ciothe koguo kå ngä korwo na mbeca ciäkä rä rwo mwena å cio wa health tondå a healthy nation is a working nation andå nä makåhota gå korwo na hinya na andå makorwo na hinya wa gå kä ruta mawä ra na mathiä thibitarä nä makuona ndawa na ikuå cinyihanyihe na andå aya twä tagwo rika rä rä ritå ngwä ciria nä milenio hau Gen Z matiå no andå metagwo milenio kidogo ona boomers nä makä rä thä na å cio nä twä ikarä irwo må no nä kä ndå gä tagwo black tax black tax nä mbeca iria tå tå maga kå rä a macinani mä ciä gå teithia na ti njåru nä gå teithia aciari aitå tondå rä ngä arakå hå rä ra thimå wa kwä ra ndarä na mbeca cia gå thiä thibitarä kana thiä thibitarä ndanona ndawa koguo no amatå mä re na nä kä o ndä rauga tondå nä tå rä ka haha tå tarä rä rie må no niä ndä sekta-inä ä no ngoretwo rä black tax nä kä ndå kä mwe kä rahinyä rä ria andå må no na njä ra nene nayo thirikari rä nä ho yonete kamweke atä nä rä taxaga mbeca icio which was a very bad idea no nä kuga health yekä rä rwo rä ona maå ndå megiä black tax na harambä na kä rä nä magå thirathira na nä mbeca iria cihå thä kaga na black tax it is a lot of money it is in hundreds of billions iria cikoragwo na ndiari å horo wa remittances ni ndiari å horo wa black tax tå ngä å ka maå ndå megiä andå harä a mararuta mawä ra rä hau nä ho wahutio ä tondå nä tå gä å kaga haha å kona må ndå å gwä two Nderitu Waihura ahutio nä payslip nä maå ndå megiä å ndå wa payslip na ndikä gaga nä arakä twä rorera mä-inä haha nä må teithie na tå raria å horo wa green flags rä u andå a payslip to nä marä rä te kahinda kanene rä mathikä rä ria haha kä ndå gä tagwo gratuity nä ngwenda gå tarä ria nä mbeca tuge ta mbeca cia retire no ti pase retire nä må ndå ehera wä ra-inä kå ngä nä å kå igua cigä two service mbia cia service mä aka ä rä a å rutä te wä ra no nä tå ciä cia retire tondå tå gerie gå tarä ria andå aitå nä getha makenyite gä kå yå kä ragwo nä mbeca cia retire tondå onani am retiring in the next 2 years nä njä kä rä te kå retire in the next 2 years to må ndå nä akä rä matanya make ngwanjäria gå thaka nä njä tä kä tie maå ndå mothe nä hä ndä ä no rä u nä rä u ndingä thaka ngobu ndä må kå rå ndathiä gwä ka atä ngagwa na kamå tä ka ngobu koguo andå aya tå ra in the next 2 years taniä mbeca ciägiä gratuity rä nä cirehereirio magoti
riu ni kamanjika gaku waneo ri oria kahana uthi wike atia enjoy. It is a green flag. Ito ndo mundu ana githuku mamiaka yo yothe ri na kwi oha muthiori ri ni akuhota riu gukorwo agithi gwika to development turi atanyaga gwika ito ndo na ningirutite na nirutite wira miaka mingi muno nirutite wira miaka mingi riu ni kuona njwire ni cithirire ni gwikwa riu ri nitukuhota guthi gwika development iria turatanyaga na kuritaya wega koguo ri it is a green flag. Maundu ta macio ni muturona budget ni atiriri no makorwo magiteithia muno. Tungithie kana uri ngeciria maundu maria magukorwo makihanika kana magukorwo magikirirwo ri maundu megi urimi. Maundu megi urimi, it is also a green flag. Green flag ni kuga ni twekira tiki ati besha ciikirirwo maundu megi urimi muno, either ni maundu megi fertilizer kana kunyihanyihirio maundu megi processes cia urimi. Tondu dirikana largely economy itu ikoragwo iri agronomy. It is an agronomy economy. An agronomy economy ni kuga tutwikaga sustainable ni maundu megi urimi. Tondu kuria ungithi kuria Nyandarua ri kwina maundu megi mboga ni cirarimo muno, karati. Koguo besha cikorwo cigikirirwo iganda-ini. Tariu ni kurikana he kiganda kia waru gituraga kiaragiririo miaka yothe kuria Nyandarua kuria Nyandarua ni kuri na iganda ingi iria njiguaga Moses Kuria akiyata nacio na njugaga kwiyata tondu ni mwenyewe ni ndamutwarire karatathi kau karia getagwo the KAIP, County Aggregation Industrial Park. Karatathi kau kaumire kuria Kenya National Trading Corporation ni ithu twathondekire tukitwaria hindi ni kwari na transition from Minister Munya akiinuka na Moses Kuria magiuka maundu megie trade. No project yo yaumire desk-ini iria ndaikaraga hau in that board. Koguo maundu megie KAIP koro KAIP no cikirirwo mbeca ri nigetha o county kuringana na idea ya KAIP yari atiriri county ciothe ri o county ni ri strength ciayo kiria ikuragia. Tariu Mwea ni mucere no twagiraga mucere kundu witagwo Mwea na kundu witagwo Ahero kuria kundu gugwitwo Kisumu Nyanza. Koguo okorwo ni County Aggregation Industrial Park ri besha ciikirirwo nigetha o county ihote guthondeka twagiraga mucere tugeka tukawika milling process icio ciothe no ciikirwo hau mucie hau hakuhi na hau okorwo ni ta waru kuma kuria Nyandarua ri ni citiga guka guku ciina makoro maundu mothe cirutirwo makoro hau okorwo ni hari iganda cia chips cia gutinangia waru riu cipakwo nigetha riri gukorwo na value chain additional value ri ikorwo hau hakuhi. Ungithio okorwo ni ta kuria Kisumu ri maundu megie thamaki ri cithondekerwo ha okorwo ni maundu megie kiganda gigwikirwo giuke na fridge andu othe magatwara thamaki ciao makendia hau gukorwo na nigetha cigiuka na guku ri ni processed na nigetha andu acio o kuria mariri makorwo mena na ona kuria kundu gwitwo Turukana no kuri thamaki nyingi muno. So that was the idea. Okorwo ni ta maundu megie iganda cia cukari na nyingi riu ni ciguritwo ni andu private na ni aririo horo wa CR12 ni ndikwaria na ikumutigira muno no besha cikorwo cigikirwo maundu megie agriculture na rikana ona agriculture tugicoka hari economic review na maundu megie inflation ri ni njiguaga haha mukiuga ta riu murari thoko ya Nanyuki haria mukoro ni aranjirire mwate gitunguru na nyanya tondu inflation haria irio ci metha-ini ri maundu macio ni mateithagia gukorwo inflation ikiagagira hindi ri indo icio ci kureirwo guku bururi-ini. Ririkana he gitunguru twaragio horo kiumaga kuria Tanzania na matumbi anga marauma ku no hindi ria murimi witu ekirwo hinya guku bururi-ini aheo ni fertilizer kana okorwo ni maundu megie irio cia ng'ombe cia nyihanyihio na maundu megie iria processing ta kuria githunguri fresher na gweta fresher tondu ni it's a public entity ri gugakorwo ati tutigukorwo tukiimport indo nyingi kuma na nja na twakorwo tutia import indo nyingi tondu ni twathondeka tariu nindaiguite uru finance bill igitikiria gitunguru kiume na nja handu hatukurie guku gwitu bururi-ini kana tu empower murimi maundu megie kindu gigwitwo foreign exchange kana he kindu twitaga balances of trade. Balances of trade ni the net between imports and export. Kaingi ithu tukoragwo turi net importers than exporters. Koguo kona nginya irio ni cirauma nja wa bururi tariu he thamaki ciokite guku cia plastic
ngwiciria no acionire muno ciarehire thina ati nginya thamaki na tutiambite kwemba mundu witurukana na mundu wi Kisumu na ona hindi ria tweka import icio nyingi ri kira twathukia ni hinya wa ciringi itu na ndukanjira ciringi ikoretwo 129 all through ito niguo riu kunjira ati ciringi ndikoretwo gutiri hindi na that is another misconception thirikari irageria gwika tondu tugaga atiriri ndikwendaga kuga no twi comrade ni he undu tugaga ati ndungihingiriria tondu muthenya umwe no gikuyu gikauga atiriri ciirigithagia turi ikimenyaga no iri turu ciringi ndungituria wi 129 na hindi yo ni kuri na maundu you know foreign exchange ni hindi ria ireka ati no nginya gukorwo na zigzag yo ungiona ati ni wa mihingiriria ri haria karipukira ni tugakorwo na thina munene muno tondu riu kiria ikite ni kumanage ira manage na ti wega na ni njugaga maundu ni getha makeigue ti wega no tu okorwo tutigukorwo tukiimport irio ri no tuguteithia maundu megie trace of balances kugo macio ni mo the green flags tuoka the red flags ri nicio nyingi muno makiria na nicio ndirenda kuheana disclaimer njugi atiriri agikorwo thirikari itondu he muthenya no ndikugweta maritwo no he mundu watwiria ati ni turatariria uria gutari kuo riu hindi ngiri magiuke haha tari muthenya wa budget ri magubati gukorwo haha mwena uyu mataririe maugie atiriri uguo wauga tiguo ni no the red flags riu nicio nyingi niki mbeca ni cikireirwo maundu megie confidential vote na njira nene muno confidential vote ni kuga atiriri he mbeca ciikagirwo maundu megie intelligence na maundu ndikwenda kugweta ministry no ni kuri ministry iria tukioi ciheagwo confidential vote na confidential vote icio ri itikagwo auditing mbeca icio itagubucia ni kuga atiriri ni mbeca muingi ararutwo muhuko kugerera igoti no cigekirwo confidential vote area iteithagia kuriha bloggers bururi uyu aria maragathiriria thirikari confidential vote area irateithia kuri handu makahuri andu either makanitha-ini kana kuria kungi confidential vote yo noyo ihuthagirwo guthi kuheana mbeca kuria cia kuhonga andu nigetha maumire in short confidential vote mbeca nyingi cithiaga political gwika maundu megie siasa na guteithiriria wana siasa aria makiri ite-ini kwa ihinda riu ti cia waki wa bururi na hau ni ndauga undu ungi ni ati 30% tondu tugaga na ni watho tugaga atiriri 30% ya mbeca cia budget ri cibatie guthi maundu megie infrastructure agikorwo budget ri hutie turerwo nginya so far ati hari 4.8 trillion ri 30% ni rathi maundu megie infrastructure tariu ingikuria budget ri ciothe tukoretwo nacio ri kuma 2022 twajiririe hau ito ni tugucoka turania atiriri tondu ni uraigua andu aria mari thirikari makiuga ithwe turakomba tondu ni turariha mathiri no ni tukuria atiriri what is the net debt mwari hari na iria murakomba ri net hau gatagati ri iria turakomba ni cigana ito no nginya ithabu riu turike no ni kuga atiriri mbeca icio iria cikoretwo hore development 30% ito ni gukoretwo na budget icio ciothe ri so far ni tuonete development ya magnitude ya 30% in each and every budget no wega ukiuria kiu another red flag neno riu ni ogwendaga gutariria in proper terms hedekemwe ni gwenda ukomitaririe riu in proper terms ya debt wega thank you na no gutwenda na riri na nyu mweka yanyu ri niguo kuringana uria CPM yanu aratariria ri na nyu yanyu iraingirira ha no gwenda aliki hau ha green flags the green and red sokererie kaida gatari kunene ni tabarira ya kimuri ni drone haha mundu rauga Jega ask those good explainers kwani hiyo briefcase ya Mbadi imebeba pesa kwa vile imejaa all types of security in town kuyurite India kwera security karigo kekwete bilioni cigana briefcase hiyo in fact yona itumike muya gucererwo ri ni ndaigwa haha just state house kurio ciuria wathiko ke ko explain nigetha meherie gikari kimwe bara
to ndambera guthiururuka riu nyingi ni kwaraiha pole asanti ni ngatho nyingi muno ni nambe na gutwandikira 2288 ni namba itu ya SMS tuikirie soke kaida atari kuminya Rũciũ rwaku rwa hospitality rũrambĩrĩria gũkũ KCA University Professional and Technical Training Institute. Tũheanaga kothi cia ihinda ikuhĩ ingĩkwo nĩ mũndũ o wothe ta culinary arts, baking and pastry, food and beverage, barista and mixology na ingĩ nyingĩ. No ũthome full time kana part time. Twĩna arutani mohĩgĩrĩire na facilities cia kĩrĩu thĩinĩ wa campus itũ ya Nairobi CBD. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthũkũme na kĩrĩa wendete. Thimũ nĩ 0709 813 800. Como si ugaria kabogara wacha nikure yetwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrĩoma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Watho wetikiritie atiriri indo ici cia kiviko ri ni indo iria ci thiini wa kiviko ti mbere na ti thutha. Koguo riu ona mungikorwo mugurite mugunda na mugunda ni waku no urawandikithia na ritwa ria mundu ungi igoti no rike kana riuge due diligence ikwo ione nia yaku kana yari gukorira undu toyu ungikahanika na riona ni uguo ni riheaga mundu ucio ungi kuringana na cira ucio uria wiriga gutuo. Gũkũ kwĩna irio ciothe otiga keki na nĩngũmenyaga tondũ mũrata wakwa ndangĩhota kũmĩruga na ũmenye igongona rĩtarĩ na keki rĩtikinyanagĩra. Hakoragwo na maũndũ merĩ marĩa mathumbũraga mũndũ na njĩra nene ũguo. Wa mbere nĩ wendo kana rũthũũro. Rĩu ithuĩ tũngĩhota atĩa kũmenya kana nĩ ti amwe rathumbũrwo nĩ wendo kana rũthũũro? tugithira mbere na korora kindu gigwitwo mehaririria ma budget umutheni muthenya wa budget iria igwikorwo igithomwo kuria bunge mathaa ma miaraho ni andu ingi muno maranjira uyu arauga good morning Jenga, thank you for the beautiful show. Sisi hata tumefika job tukaambiwa tu turudi home because ona gutiri andu Nairobi arauga gutiri andu nginya even in the streets gutiri andu Nairobi ucio ngakauga muriega kimuri uria tungihoya thirikari iturorere muno andu a biashara tondu urari hamarwa ukaga mbeca cia gucokia indo netunyiheirwo ni uhoro wa netuhinyiririo ni uhoro wa marwa na biashara ciarugama ona bururi ni ugutonga ni Martha kuma kuria Kiambu. Asante sana Martha na ngeingi marathie na mbere na gutwandikira rucini rwa umuthi. Si James ne twaigua tutanaingira haria he red flag ukwendete gutuhe uhoro wayo no na nyumukirwa muno wa mwananchi ni hamurona thirikari yagirwo ni gukorwo
ikihocia kidogo niguo nari muikari wa bururi uyu nake akigue kaundu. Niguo, asante sana Mr. Jenga. Muthuri CPA miano ni adirikania maundu twathomaga history ni njokia thutha muthi anga ni muthenya wa magegani ndiracoka thutha muno na ngaikena he maundu agweta uhoro wa balance of trade maundu twathomaga kuria mabuku-ini na hindo ni tugaga Kenya ni importaga mucere saiso pyrethrum maundu ta maundu twakoragwo kuria ibuku-ini tugithoma na maundu maingi tugakigua na thamaki kahua na maundu ta mau ati muthenya wa muthi ni araririria ati nginya kwina thamaki ciokite cia plastic ndarikana kwina mucere wokite wa plastic na twina iwanda citu njega ati utha ici turakorwo tutari na indo nyingi ati ni indo turetia na kuria nja wakorwo riu hau no ho bururi witu ukoretwo ugitindikwo makiria muno kegotini o hanini yes nukurikana wadia mana GM yes drona dara mono rio ngikona mena Senator Murango niguo ndeke tuthikiriria o hanini tu. Asante sana. Mike turakwamukira imwe kwa imwe kuma cikaro cia bunge na guku muthenya wa muthi no tugutaririe mwiroreri wa Inoro TV bau kabere ni ati umuthi nirio maitho mothe merekeirio thiini wa bunge kuria budget yo muthi igitanyo gukorwo budget ya muigana wa ciringi trilioni 4.8 igukorwo ikithomo na Mike na mwiroreri wa Inoro TV ni maundu maria a Kenya magikoretwo makirigirira mone kana